Iharo-inĩ cia Mũmbi na Kĩharũ taũni-inĩ ya Mũrang'a nĩ kuo mbĩtĩka ici itabanĩirio. Kũringana na CC wa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Mũrang'a, maracaria timu ya anake na airĩtu a thĩ wa mĩaka 18 ĩrĩa ĩkarirũkia bendera kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kĩbũrũri na kaunti iria ingĩ. Nĩgetha tũgĩcoka kũmeka practice hamwe, tũtambĩte kũmanengera na kũrĩa regional competitions, nĩgetha nao mathi kũrĩa tũhũmbu atĩ nĩ magacinda mathi nginya kũrĩa national government, national league kana final ya cia kũrĩa cia bũrũri wothe. Marefaria kuma timu cia mũbira wa magũrũ wa rũhonge rwa Mbirarũ nĩo mararora athaki arĩa njorua. As a coach natafuta kama naweza pata talent ile tunaweza absorb into the service, if not into the service at least tunaweza mtoa hapa chini tumweke mahali mali anaweza onekana. Nithirona youth aito nithuru njireno nitukuhota kumenya aria mena talent na tuhote kumathomithia skills na tuhote kumatwara next level nigetha mubira thiini wa Mũrang'a County uthi na mbere na gukura. Nĩ mbĩtĩka ĩkenereirwo nĩ amwe ya andũ ethĩ arĩa manyitĩte itemi. Thirikari ya Mũrang'a nĩ ũndũ wa rĩciria rĩrĩ na gũka gũtũnyitĩrĩra ta mbeũ njĩthĩ na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa rĩciria rĩrĩ tondũ taranda citũ citikũrĩra thĩ ta mbeũ njĩthĩ. No nyende kũria ona thirikari tondũ tũcaũ nĩ tuo tũthiaga tũgatuĩka ng'ombe nene, thaa ici tũnyitetwo na tũtũ tũnini nĩo mena mwĩhoko ũrĩa mangĩthiĩ handũ hanene. CC wa mathako Manoa Gacuca akĩranĩra atĩ thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra iheo na taranda cia andũ ethĩ. Kahinda gatarĩ haraihu nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gwetha iheo icio cia kũina, iheo cia gũthekania na iheo cia kĩndũ gĩtagwo acting kana mĩthako ya ngerekano. Ũgetĩkĩra mwana waku mũneane tondũ mwana waku rĩrĩa ũka gũkũ kaunti nĩ tũgũkorwo tũkĩmũneana kũrĩa mbere na tũkamũ expose nĩgetha nake talenda yake ahote kũmĩonjorithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.